Kamwe mbere-inĩ agĩtuanga magongona ma gwitũ o ta Hezekia akiunanga magongona ma kwao. Is there a citation and a point of reference you can make to God in your time of damnation? Nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩra Ngai wamwĩkĩire hĩndĩ yaku ya kũherithio nĩgetha ũmũririkane Ngai taririkana. Ngai aigua ũguo nake Isaia angĩkorwo twanakinyia ndũmĩrĩri ona cai ndekũnyuaga nĩkĩo wonaga anabii aingĩ matinyuaga nginya cai kũrĩa mathiĩ nĩgetha moime magakinyie mũhahĩ Kĩmanyi makoraga nĩ arakua yani ndangĩenda kũnyua cai nĩgetha athiĩ live korwo kwarĩ live angĩarĩ live no tondũ gũtiarĩ live nĩ kuma barabara na gakĩaro kahana karĩa ka mathiko ka Montezuma familia ya mwenda zake mnaulizwa mkutane ile hema ya kwanza ili kuona mwili. Nataka kusema tena na kuwakumbusha familia ya mwenda zake sijui nani yani gakero kahana ũguo nĩguo kũmenyithio nĩguo gathĩnjwo ngũrwe waitha wa kĩnũthia kiro nĩ mana na gũtirĩ gũkombithia wĩyandĩkithie kĩmenyithia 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 yani athiĩ bara kĩgambaga nĩ mũkũmenyithio Hezekia nĩ egũkua na hema mũharĩrĩrie na kũu ngwatanĩro cia kĩmĩciĩ-inĩ cia wiki ĩno makanitha mothe mũtikambe gũthiĩ tũgĩe na ngwatanĩro ĩtagwo kanitha wa macakaya na we ũraria ũhoro wa gũkua gwaku ma wĩ mũgũnda ũkĩrĩma kũrĩa andũ makenagĩra mũthiro waku na makambia gũseparate na makenja irima na ona mangĩenja irima ngai nĩoĩ makarĩthika mũramba Ah. Mwathani Ngai arogocwo Amen. ah hĩndĩ ĩyo aragamba bara agĩthiĩ ũhoro wa mathiko na Isaia nĩ oĩ angĩkorwo nĩ Ngai woiga nĩ ũgũkua ma Ngai no ũgũkua no reke ngwĩre Hezekia maru-inĩ akĩra Ngai ndaigua atĩa Ngai akĩmenya nĩ ndatũmana akĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ watũmana no ũririkane Ngai ya mĩhianano ĩkĩhaimbio mũtĩ igũrũ nĩgetha ĩhoyagwo na mahinda ma kũhonia nyoka nĩ mathirĩte na nyoka igathira gĩcango gĩkĩ gĩgĩtungatwo nĩ andũ ũririkane nĩ ndaugire andũ magũtungate matungate gĩcango nĩgetha magũtungate njiguĩra tha hĩndĩ ĩyo Isaia okorwo ima haha e interchange e marũa ndaramenya thiĩ na karatina kana roe na nyuki nigetha akere nginya athũngũ nigetha acaini nginya rũraya rĩu e harĩa ndaramenya kana roe na karatina kana ambate wa mũnyoro kana acoke na nanyuki akere majoni atĩ mimi I'm very badly ndĩ kĩndũ kĩũru mũno njaragia na ngai e harĩa interchange agĩthiĩ kũrũgamia mũndũ wa nduthi tondũ ndahota gũthiĩ magũrũ athiĩ na nduthi akĩanagĩrĩra o rĩrĩ nduthi ya rũgama na arĩha ngiri agĩthiĩ gũtagania kũgũrũ nduthi igũrũ ũguo ngai akamwĩra hold on hold your horses o ũguo warĩha nduthi ndũkambe kuoya change o ũguo wathiĩ na mũhahĩ ũkiugaga nĩ egũkua ũthiĩ ũkĩraga andũ ndegũkua you can guess gĩconoko na wana ũrĩa warĩ ho tondũ ngai atũmire arĩa makwarĩrĩria nĩ ũgũkua tiria koiga ndũgũkua nĩo makoiga na nĩkĩo ndamwĩra ndũkanorũĩrĩre arĩa maririe ũru waku matarũgamĩte moige nĩ kũrĩ na ngai mũrũgamaga nake Nĩguo. gatagatĩ ka mũiyũro wa maĩ Amen. This is the faith that keeps us moving every day. Oh, yes. Hii ndio imani yatufanya tuendelee kila siku. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro twĩnakĩo atĩ mũthuri arĩ o nyũmba onakorwo mũgago arakinya yani na ngai nĩ bani ngai akĩra isaia nĩ ndaigua kĩrĩro kĩa hezekia Gĩu gũcia isaia no gĩa ngai na rĩu rĩ ũragete kũhoywo nĩwe mbere nĩkĩ no ndũngĩmwĩra tondũ nĩ ngai nginya isaia mbere tarara ngai na rĩu rĩ no mũhaka okay no mũhaka thiĩ arĩ niĩ ndũĩ no age gũkua no mũhaka thiĩ arĩ niĩ ngona ngai akĩmwĩra waigua ndũgũthiĩ rĩ no ũikare no tondũ ũgũtũra muoyo rĩ ũgaconokera ku nĩ ũndũ wa mũhahĩ waku wa kwaria mũno rĩ amba ũcoke na arĩ korwo nĩ wakirĩte ũrĩa mũndũ nĩ egũkua mũhoere nĩgetha angĩrekwo atũre muoyo ndũkanaconoke Amen. nĩ arogocwo Amen. rĩu no imagine arerwo o we mwene ngari oro ĩyo na ngai nĩ ngai nĩ arĩ thigithigi tondũ hĩndĩ ĩmwe mũthamaki wa Isiraeli wĩtagwo Daudi akĩũria ĩ hihi rĩ nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte wa mbarĩ ya Saũlũ wa nyũmba ya Jonathani ndĩmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi o ta marĩa ithe wao Jonathani anjĩkĩire gathuri getagwo Ziba kuziba nĩ kuweka ukuta nĩ kĩrũthingo kwani makoragwo me mazimba ona thaa ici azizi nĩ harĩ gĩzimba gĩkoragwo ho hau ũrĩ tuho ngĩrĩ he ndiru ĩkoragwo ĩho na he mũndũ ũĩ no nĩ agiragio tonya mũharatĩ-inĩ na ndararĩa wĩra wake nĩ kũiriga ona ũguo twĩ haha nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũkinyĩra maĩ thaa ici ĩĩ tũgĩe na kĩara nginya twake no he mũndũ auga ai andũ me wĩra yani othe kĩre kĩirigo gũtikagĩe waguo wega Wĩ, no no rĩu irigo arekĩra ndũgambe gũteithia ũcio Yes. ihinda ti ikinyu Ĩĩ. na matũra mairigaga akĩmwĩra nĩ niĩ ndathana njarĩria mũndũ wa mbarĩ ya Saũlũ Yes. wa gĩthaku kĩa nyũmba ya Jonathani Ndĩmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi ta marĩa ithe anjĩkĩte. Ngai atua matua gũkũrathima, Ngai ndekĩragwo ziba, ahũthagĩra ziba nĩgetha kĩrĩa kĩahũthĩrĩtwo gũkũnina agakĩhũthĩra gũgũtũria muoyo. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Rĩu Ngai arera Ziba, akĩra Ziba gũtirĩ, akĩmwĩra nĩ mathirire othe piũ, famĩlĩ ya kĩrumi nyũmba ya kĩũthira nĩ mathirire othe. Rĩu ona ũtigarĩte rĩ nĩ kamũndũ keho konje gatũraga na gũkũ mũkuru wa Rodibari, ĩĩ, na kagũrũ gako rĩ nĩ kagũte kana ngucia nĩ polio, no kagũrĩtio nĩ mũirĩtu wa wĩra hĩndĩ ya mbara. Mefiboshethu agũrĩtio nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ nyina hĩndĩ ya mbara, makĩũrĩra thũ cia Suriata, nyina akĩgwa akĩringwo nĩ mahiga. Ngai agĩtũma thĩinĩ wa wonje wako gagatũra. Ngai no akwĩkĩre wonje nĩgetha ũgatũra hĩndĩ arĩa matarĩ cionje magakua. Yes. Wonje-inĩ arĩa marateng'era magĩthiĩ gũteng'era nĩgetha magakue, Ngai wagareka ũthiũrũrũke gũthua gwaku na gũthiĩ kahora rĩ Yes. gũtũme ũcererwo nĩ gĩkuũ. Ngari ya gĩkuũ korwo nĩ yathiĩ, mbathi ya mũthiro korwo nĩ yathiĩ, Yes. kenaga nĩ kwengea ũgĩthiaga o kahora rĩ, nĩ ũgakora munĩko nĩ warĩkia gũthira, ũkinye hĩndĩ ya kũririkanwo. Amen. Jonathani nĩ akomete gĩkuũ-inĩ, Saũlũ nĩ akomete gĩkuũ-inĩ, Mikali wa Saũlũ nĩ arĩkĩtie gũkua, no Ngai akĩmatigĩria kamwe tondũ ndamwĩrire left to tell. Ngai nĩ agagũtigĩria ũmwe wa kũheana na ndeto. Ngai ona kwanyu mũciĩ nĩ agatigia ũmwe wa kuugaga nĩ harĩ Ngai wothe rũgama na nyũmba ĩno gatagatĩ-inĩ ka ũru mũnene. Ndahoya Ngai, may you be the remnant, na ili wewe ukawe ndiwe masalio ya Bwana, ũtuĩke nĩwe ũgatigara ũru ũngĩkang'ũria andũ. Amen. Mefiboshethu agĩtigwo nĩ ũgũkona ke harĩa Ĩĩ. na rĩu gagĩatĩ nginya gatũraga mũkuru kwa njenga na nĩ gatũraga Rodiba, handũ ha gwĩcokia, Yes. a place of distress, a place, a valley of forgetfulness. Nĩguo. But let me tell you one thing, you can be in Lodebar, Yes. a place of forgetfulness, but God has sure remembrance of you. Ona wĩ mũkuru wa kĩriganĩro, Ngai nĩ arĩ mbuguĩro na meciria macaũku, Yes. no akũririkane na akũgĩre. Yeah. The funny thing, Ngai tondũ nĩ wa thigithigi, ndaririkanire Mefiboshethu e mũkuru-inĩ, Ngai agĩthiĩ. Ĩĩ. Mũthamaki Daudi erire erire Ziba atĩ waiga akoragwo kũ Rodiba, kwa hau kwa nyũmba ya Makiru kũu nginya nĩ ADP kana kwene, ĩĩ, ndarĩ nginya mũka, ĩĩ, nĩkuo atũraga, ĩĩ, na nĩ kĩonje, ĩĩ. Number one, gũkorwo Rodiba nĩ mũharu, ndangĩona bĩa, Ĩĩ. nĩwe ũkũrĩha. Piũ. Namba two, we ũramenya kũrĩa akoragwo nĩwe ũngĩmũgĩra, yani mũhahĩ waku, mũhahĩ waku, Ĩĩ. o we ũraithĩria, o we ũratenderia, Ĩĩ. wĩta ũramenya kũrĩa arĩ, Ĩĩ. ĩta menya nĩ kĩonje, Ĩĩ. aremwo nĩ gũka ikia ng'ong'o. You can guess mũndũ mũnene mũnene wa mbũtũ athiĩte na kũu macimoni nĩgetha agĩre mũndũ mũririkane o ũrĩa waigĩte gũtirĩ mũndũ ũtigarĩte nĩgetha agociria rĩwe. Ngai akĩmũhũthĩra the same case noguo Hamani ahũthĩrirwo hĩndĩ ya Moridekai Yes. nĩgetha amũikarĩrie ngari-inĩ. Ũrĩa wahũthĩrĩtwo kũrinda Moridekai, Ngai akĩmũhũthĩra gũthiĩ akiugaga ũguo nĩguo Ngai ekaga mũndũ ũrĩa kwenda kũgocithia. Oh, yes. Ngai arohũthĩra tũnua tuothe twa thũ tũrĩa twahũthĩkire gũkũnina kũrũgama kuga ũũ nĩguo Ngai ekaga Amen. ũrĩa kwenda kũgocithia mũndũ. Glory and honor to God. Amen. Na macicio rĩu tũgome tũrĩkie. Maandĩko ma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 38 kũrutia hau 5, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Arĩkia kũhea Hezekia gũthiĩ atĩa? Jehova agĩkĩra Isaia, agĩkĩarĩria Isaia akĩmwĩra atĩrĩ. Jehova akĩarĩria Isaia akĩmwĩra atĩrĩ. Thiĩ ũkere Hezekia atĩrĩrĩ. Coka o kũu uma. Jehova Ngai wa thoguo Daudi ũthiĩ ũmwĩre Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ. Oiga atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa kũhoera rĩ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Kwaga mũndũ wa gũkũhoera rĩ, hoya Ngai nĩ akaigua rĩaku. Yes. Koguo tũraĩraga mũndũ wathiĩ kanitha rĩ, ndĩraiguaga mũndirikane, nĩ kũrĩ mũthenya ũkĩaga Ngai ataiguaga makũririkanana, Ĩĩ. aiguaga maku. Amen. Tondũ weterera ũkaririkanwo, Ĩĩ. ona mũnabii no ariganĩrwo nĩwe. Isaia arĩ mbere agĩcambia, Ĩĩ. no Ngai endaga kũmũhũthĩra, nĩ aiguĩte mũhoya maku. Ehe. Nĩ ndaigua ihoya rĩaku Ehe. na nĩ nyonete maithori maku. Ona maithori wanarira matikariganĩra mbere ya mũkũmbi, tondũ nĩwe wombire maithori, nĩ maranagĩria ona maithori ndĩmainie. Ehe. Na atĩrĩrĩ, Na atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokerera matukũ maku mĩaka 15. Nĩ ngũcokerera matukũ maku mĩaka 15. Nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia, mũtikwĩgwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri. Thikĩrĩria haha, mũndũ ũrĩa ũgũkuaga nĩ Hezekia wiki, no tondũ wa kũhoya atũrie nginya angĩ matekũhoete. No korwo nĩwe mũhonoku kwanyu, no kwĩgirithagia na Ngai hĩndĩ ciothe nĩ gwatũma nyũkwa na thoguo na your sister na bũrũri wanyu na kanitha wanyu ona Nyĩrĩ na bũrũri wa Kenya tũgĩthiĩ gĩthurano no citũre tondũ wa ihoya rĩa mũtumia ũmwe mũkũrũ ũhoyaga Ngai ta Hezekia. Na thomire tene mwicungo. Amen. Nĩ hoyaga mũno Ngai everyday, ngoria Ngai ngoro icio ciathaithaga Ngai ciathire kũ, iria ciarĩraga maithori twamenya tũtiagĩrĩire, tiga nĩ mwĩtĩo na gũtuĩka ngakũ tũgiaga. No nĩ njũragia kaĩ ruo rwagĩthire nakũ, rũrĩa rwarĩ na andũ a Ngai na maithori marĩa twarĩraga, twamenya tũtiagĩrĩire, nguona mwathani e mũtĩ igũrũ, nĩambĩtwo nĩ mehia makwa, nĩgetha niĩ nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. Ruo rwathire naku? Nĩkĩo kũhoyagwo mũndũ aringĩte ritho ta ndare, to nginya hoyerĩire kĩrabu rĩu ndibei ndĩrĩ ĩrakembũka biũ maitho make. Rĩu kĩona tũtingĩrikĩra biũ, tondũ maũndũ marĩa twĩkaga wiki ng'ima matihanaine na mũtũmbi. Oh yes. Ma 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 ma, and this is the tragedy. We are in pursuit of rubbish and nonsense. Tutengeretie fallacy, tutengeretie maũndũ matagatũguna mũthenya ũrĩa mwene ithuĩ akahũgũka acoke. Macio mũcaragia nĩ mega, no mũririkanage mũtikanamatengerie mũno, gwatuĩka timo matũmĩte baba twethe. Amen. Mũigua ngĩmwarĩria rĩmwe nĩũrona ta mũtaracika. Nĩ mũcikaga? Piũ. Nĩ mũnyitaga? Wega. Rĩu hingo njaragia maũndũ mũkandũrũ mũkona ta ndagwĩte ndĩ mũnini ta Mefiboshethu, ngagwa ngaringwo mũtwe. Rĩu rĩu ndĩhunjagia, ngona atumia makĩenda kũrĩra, ngona tarĩ kũiguĩra mwana, makarigwo rĩu ũyũ rĩ arogirwo nĩwe mũnini aragia maũndũ maritũ. Are you getting anything? Yes. Ngai witũ arotũkinyia handũ ta hau. Amen. Atĩ nĩ agatũma tũthaithanĩrĩre tũtũre muoyo, na to ithuĩ, nginya angĩ magatũra muoyo nĩ gũthaithana gwitũ. Mwathani arogocwo. Amen. Aha. Na atĩrĩrĩ, Na atĩrĩrĩ, narĩo itũũra rĩrĩ na rĩtũra rĩrĩ nĩngarĩgitĩra. Nĩngarĩgitĩra. Na rĩrĩ, Verse number kĩ? Number 7. Thiĩ number 8. Atĩrĩrĩ, nĩngũtũma kĩruru kĩrĩa kĩ kũu kĩ hau matĩna-inĩ ma imenyithanĩrio rĩa tha rĩa Ahozu gĩcoke na thutha matĩna 10 macio kĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Twahunjira ucande, ndigũcokera, okorwo ndwonire wenda kutuka YouTube. Nakĩo kĩruru kĩu gĩkĩhũndũka thutha matĩna 10. Na ũmenye kĩruru gũcoka thutha, angĩkorwo kuma thaa 10 gĩacokire thaa 1, angĩkorwo gĩacokaga na thutha kĩruru, na ũmenye kwĩ Ngai mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 100, 1000. Ngai no agũcokia thutha makinya 10 nĩgetha ũcoke. Tondũ ningĩ wa mĩaka 10 harĩa ndarĩ, ii, ndarĩ sawa mũno. Mĩaka 10, hii, ndarĩ sawa we, ndiarĩ na rũbuĩ ona rũmwe, ndarĩ na magego mothe. 32. 30, 42. Yes. 42, that is a cannibal. Ndarĩ na magego mothe, ndiarĩ rũbuĩ, ndiarĩ kawĩti gakwa karĩ kega mũno, ndiarĩ na karoni ndarĩhaga, gũti kũndũ, gũti mũndũ nginya wa njũĩ, nginya social media ndathiaga o kahora oro ũguo, ũraibu rwa kũmenyekana na celebration ndiarĩ ho. Kana kamwe. Yani ngona kana gakĩrĩ o kamwe tu, koguo nao anga handũ hau hakĩrĩ hega ĩ, ciana itingĩcoka ndai, no korwo cikare cioro ũguo, no ngorwo ndĩ anga harĩ hega wĩ niĩ ndarĩ handũ hega mĩaka 10 na ndiarĩ rware, niĩ ndiarĩ rware, ndarĩ Nairobi gatagatĩ kũnginya gwĩtwara na gũcoka ai kaũndũ karĩ o kega we. Mĩaka ĩyo 10, Ngai angĩkorwo he maũndũ mahĩtũkire 10 years ago marĩ mega, Ngai no atũme riũa rĩmacokere, riũa rĩgĩcoka thutha makinya 10. Aha. O macio kĩarĩkĩtie kũhĩtũka hau imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha. Tũkĩmĩta the great reset, reset of time. Oh yes. Thiĩ na mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Hezekia Ĩno nĩyo verse yakwa ya mũico, verse number 9 and 10, na twakinyia hau ni baraka tunawapatia ili tuende nyumbani. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Hezekia mũthamaki wa Juda mũthamaki wa Juda ũcio warĩ mũrwaru andĩkire ahona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Na tondũ mũndũ arĩkia kũhora ti magũrũ athiaga, wona andũ magĩcoka gũcokia ngatho haha, onokorwo ndũrĩ na mbia kana kĩ, o kũrũgama wĩre andũ nĩgetha arĩa watũmire mathiĩ maru-inĩ, ũkĩmera ndirikana nĩ ndĩraturwo, magĩthiĩ maru-inĩ mao, ndũkamatũrie maru-inĩ, matikanakinye hĩndĩ marume Ngai na Ngai nĩarutire wĩra. No andũ aingĩ maticokaga. Andũ aingĩ maticokaga. Nĩguo. Mũtungatĩri, wĩra wakwa nĩ mũthũku mũno, ndĩrokĩrwo mũno nĩ mũndũ kana ndĩrabutirwo, ndirikana ũgathiĩ maru-inĩ wiki 2 igĩthira akona wĩra, no ndagakwĩra tũrona ta he kĩndũ kinyĩrĩte wĩra-inĩ wake. Rĩu agũkwĩra gũtiga maru-inĩ o rũcinĩ wokĩra, Ngai wa matu-inĩ, ngũgũtũra ngũthaithaga nginya rĩ? Mũthamaki wa tha, ndakwĩra ũheng'ania wĩra, mũthamaki kawetereire kĩ? Jehova, ndagũthaitha ĩhũgoka rĩ awa nĩguo tondũ Nairobi tũtigĩte spiritual. My wife nĩoĩ tũintaca tũgĩthiĩ prayer walk ũguo ũguo, tũgĩkaga prayer walk ũguo. Rũtohora nginya hĩ ũguo. Ĩrababababakayandarabozikiriyanderereba. Jehova Ngai, Ithe wa maroho maitũ, mũthamaki mwana maitũ wa matu-inĩ, Ithe wa matu-inĩ, mũthamaki ũgoka rĩ? Rĩu ũgucirie atĩ nginya thĩa cia rũga ũgoka rĩ? Na hĩndĩ ĩyo Ngai okire tene, no ndũrĩ wanjĩra. Nĩ ũhana roho ũrĩa warĩ kwa Danieli, mahoya makinya atirĩ thikũ 21 o hingĩte na rĩrĩa acokire mwera mũndũ ndirikana. Ndũkathire ũkĩmũtũmĩra kĩndũ, to mũhaka ũtũme, no mũtũmĩre message ya kumwĩra Ngai nĩ okire, nĩgetha we hamwe nake mũcokie Ngai ngatho, tondũ Ngai atũrarumagwo nĩ kĩndũ wekire no akĩgĩre. Amen. Tondũ wanjĩra, hihi Jehova, we ndũrĩ ngatho, we Ngai ndũrĩ ngatho, wĩ mũndũ mũru mũno, wĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩteithia ũhana arũme arĩa angĩ. Rĩu nĩguo ndĩrera Ngai na we ndĩrakũnegenia Ngai tondũ waku o ndanegena. Rĩu ũhetwo nginya promotion. Maheni nĩ moru mũno, makorwo mahana caitani. Mũndũ ũmwe etagwo ngoro Nairobi, ndĩ kanitha, akanjĩra wa mũtungatĩri, Ngai nĩ andirikanĩte, na ndarĩ na wĩra. Kĩnja Ngai nĩ andirikanĩte, ngĩmenya nĩkĩ ũreka. Kĩnja nĩ ndĩroirwo harĩa ha freight, harĩa ha Kenya Airways ha mĩrigo, nĩ ndĩroirwo ho na ndatĩa Ngai tondũ ndĩna mũcara mwega, no anjĩra ũguo nĩgetha ndurie, tondũ niĩ ndirĩ na wĩra ndĩraruta. Ndatigĩtwo ministry ya gũthiĩ ngĩcokaga gũtũra njũrũraga, loitering to and fro ministry. Kũndũ rũcinĩ ũgokĩra ũgathiĩ na Bible yaku, ũkorũra ũkĩrora rĩheo, hwainĩ ũgacoka. Rĩu akĩrwo akĩnyarara mũno, akĩnjĩra nĩ aronire wĩra o harĩa half right kwa Kenya Airways airport, half right, nĩ ũndũ wa mĩrigo naki koyo mũico wa mweri ena 70,000. Na hĩndĩ ĩyo we nĩ mũru kũngĩra, we nginya hinya wa tu na furo ndarĩ, atũraga nyũmba na nginya kwene kwa sister yake, no tigetha anyonie agacĩra thuti ene na agekĩra na ngari akahaya. Rĩu mahĩtia marĩa marĩ ho rĩ, niĩ ndiaturwo nĩguo na ndakenire tũranjire ni mũtungatĩri Ngai nĩandathire kĩkena mũno. Rĩu ngĩthiĩ kũhoya tũcokie ngatho, ndamwĩra he moko tũcokie ngatho, ngĩra Ngai ithe wa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa we warathimire mũndũ ũyũ na kĩu ũmũhete, mwongere kĩndũ na kĩngĩ, na akoretwo ahingĩrwo nyũmba ira, no nĩ aranjĩra Ngai andathimĩte, ndĩaga na tũmĩtĩ ta mũcaina, ndĩaga na tũmĩtĩ chopstick ta mũcaina kĩruĩte gwakwa. Mũcara ũrĩa ndĩraheo nĩ 70, nginya ĩkorwo nĩ 70, angĩkinyia 140 ona arute kagĩna no nyone 1,400. Ona korwo ti nĩ ũkĩhe rĩ, mũndũ wanyu arathimĩtwo rĩ, nĩ aheheria jamu. Nĩguo. Gũkĩra Ngai we ũhũrikĩte ndungata ĩno, ndagũthaitha o ũguo ũrekire mũthamaki wa tha, ona rũciũ kũngĩhoteka ĩkorwo kaũndũ. Amen. Ngengwĩre ahihinyirwo handũ horuo tondũ wa maheni tu. Mũthenya rogo ũcio Amen. kũgera mũndũ tirikana coka oroha O hau. Ũthiĩ ũmwĩre o ũrĩa hana oigire, nĩ niĩ ndarĩ haha, ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire ĩkuga nĩwe nĩkĩ, nĩgetha arĩa twarĩ nao marĩ na ruo nani makĩra Ngai honia mũndũ ũcio kansa yahona, njĩra nĩgetha ũnjeherie maru-inĩ, nĩgetha at least nogoke, tondũ wandorire maru-inĩ. Na maandĩko moigaga mwambĩrĩria wa wĩra mwega nĩ agoka kũũrĩkia. Wambĩrĩirie wĩra wakwa wa ruo, rĩu ndũraga maru-inĩ negenagia Ngai na nĩekire. Yes. Rĩu gũgũtũraga bunjo yakwa, Ngai akarigwo nĩkĩ ndĩranegenerio nĩ kawĩra karĩa na nĩ ndiaheanire nĩ itakĩũĩ. Rĩu kĩrĩa Ngai ekaga nĩ gũthi kawĩra gaka, angĩkorwo ndĩrarumwo na ndaheanire kawĩra rĩ, akahoria, ahoria rũtambi ũgoteng'erete referendi kwatigire kũhoera, kakũria nĩkĩ ningĩ ndĩ maru-inĩ, kawĩra karahingirwo, kakũria karĩkũ ndatigire wanja ngũririkane ũhe wĩra ehe nĩ ndaheirwo itakiũi. Ndonire atĩrĩrĩ, nyambe njeterere ĩ ĩkinye mĩeri 3 ĩ ngĩe na gĩcunjĩ kĩega. No agwĩtĩtie? Who asked you? No wagwi nĩ hatwarĩkanĩire ngĩkũhoera atĩ nĩ ũkarehe kĩndũ. So because of that ũgĩtũria maru-inĩ, thiaga gũcoka tahana ũgacokia mwana tacio marathimithia mwana wao, nĩgetha wĩre Ngai ũka, nĩgetha arĩa matarĩ ciana mona mũndũ ũtarĩ mwana nĩ aheirwo, maikarĩte gũkũ in the audience makera Ngai angĩkorwo gũkũ ciana nĩ iraheanĩrwo, ona niĩ hĩndĩ yakwa nĩ ĩroka. Tũkaga twĩgocithie, tũkaga twĩkĩre hinya na tũcokererie ngũ thĩinĩ wa nyũngũ ya wĩtĩkio ya mũndũ mũhũthũ kanitha-inĩ witũ. Amen. Mũthenya wa ũcio. Amen. Ndũrĩkie, mũndũ wa Ngai. Verse 10. Niĩ nĩ Nĩ kuga ndoigire atĩrĩrĩ, coke hau. Niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ. Tondũ wona waringĩrwo kĩama, ndũkae gũkira. O rĩrĩ ndarĩkia kũhona ngiuga atĩrĩrĩ, testify, na ũngĩringĩrwo kĩama gĩa ciringi twendi, ndũkanacoke gĩakĩte na kũrĩ andũ makoragwo me haha na reke ngwĩre, citani no ngoma. Ũngĩkorwo nĩ ũrabatara ciringi 500 na ũmenye ndaheo 500 nĩ ngacokia ngatho kanitha-inĩ, tondũ njikaraga nyũmba ya matatũ. Ngai ũngĩhe matano, ndihe nyũmba na thitima, nĩngacokia ngatho haha. Yes. Ngoma nĩ oi ũrĩa woigire. Na tondũ ya mĩhara andũ makaigua nĩ wekĩrwo magĩe na wĩtĩkio mũrikarikĩru na ũgĩe na mĩri mĩnene. Kĩrĩa ekaga mũthenya ũrĩa waririkanwo that day hokaga ũngĩ. O njangiri oro ũguo kwanja mũici. Karũgama aikarĩte harĩa na nda nene na kamũkonyo karikĩru thĩinĩ biũ na nda ndungu. Karũgama na gĩta kĩnene na mũcibi ũgereire haha. Kaiga mwathani agocwo. Kaga atĩ mũrĩega kanitha. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ ndĩ mũrata wa kũndũ gũkũ ngo ndirĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai. Nĩ ndeithagĩrĩria Ngai maũndũ maigana ũna. Igua. Nĩ ndeithagĩrĩria Ngai tondũ nĩ kĩonje. Nĩ ndeithagĩrĩria Ngai. Tũmĩaka ĩtatũ tũ nĩ njakagĩra Ngai. Ndirĩngĩa. Harĩ ũhoro ũkĩte kuga Nairobi atĩ niĩ nĩ ndĩ maũndũ merĩ njĩkaga. Ngai na thĩni nĩ niĩ ndeithagia. Njakaga makanitha na children home. Kwa Ngai na thĩni nĩ manjũĩ mũno. No korwo ndĩrĩ mũhonoku, my wife, my Wanjiru is a convertee. Yani oĩ Ngai na correspondence. Attachment. Akauga atĩrĩrĩ, na ndĩrarĩ na kawĩra keho na thuri icio ndungu itiaragia na ihenya ta niĩ. Ũngĩigua ngĩaria mũno nginya ngĩhunjia nginya rũrĩmĩ rũkagia mata nginya ngatangwo nĩ ciugo no kũhũrĩka. Mũndũ mũtongu ona akĩhunjia nĩ ũiguaga mũndũ ũcio nĩ mũhũnu. Na rĩu nginya gũtheka nĩ nawe eya nginya wĩ full stop no nĩ kũhũta tu. Kiuga rĩu hena kawĩra keho ndĩretĩkĩtie na tondũ Anjirũ, yani we oĩ Anjirũ ndoĩ Ngai. Anjirũ nĩ marathimĩtwo tene marĩ indo marĩ itonga. Onokorwo tũrĩ aihwa na aitherandũ. Agĩthiĩ kũgweta agakũgwetera kaũndũ agakwĩra ũrĩa o kwao rĩngĩ ti Anjirũ nĩethaga na matongaga metoro. To Ngai nĩamwĩre kandiru ka milioni magana merĩ. Na nĩ ũndũ wa milioni magana merĩ Ngai amũrathime nĩ ndĩoka haha twake. Yani aria ũhoro wa milioni magana merĩ o rĩrĩ ũbangĩte nginya ũkandĩka karatathi ndĩna ũira wa ngiri ndĩronire. Rĩu na wete Ngai wahe ngiri ĩno na ũkera andũ. Rĩu we tondũ wĩna mbia kaheo mbere yaku. Aria ũhoro wa milioni magana merĩ warora ngiri yaku ma. Ũgakũnja Wagĩrĩirwo ũgakĩra. kũmĩrora ma ũkona yũrĩtwo nĩ hinya nginya ũira waku ũkarigwo ngwĩra andũ atĩa nĩ mekũigua ta harĩ ũndũ Ngai ekĩte ũgaikia mũtong'oe gatagatĩ ka magũrũ ũkauga ngaruta wĩra ũcio Sunday ĩyo ĩngĩ. Ngoma amĩkaga sure atĩ nĩ wanyarara kĩama gĩaku nĩgetha Ngai ndakanoke rĩngĩ tondũ acokire harĩa mwarĩkanĩire gũcokia ngatho. Onokorwo nĩ kĩbaũ Ngai arakũheire rũgamagia andũ mwathani agocwo. Ndikũmwĩra mahinda mũno ndĩrarĩ mũharu ingĩathira magũrũ thimũ ndĩrarĩ mwaki ndĩracemania na mũndũ arahengera mbaũ ndĩrokire ndĩ sawa Ngai amwĩke wega. Yani ona no matheke matũre maririkanaga we watũthekirie mũno kĩbaũ nĩ gĩtũ watũthekirie mũno. Reke ũndũ ũcio waria ũhandwo meciria-inĩ mao atĩ ona wĩna kĩndũ kĩnini Ngai no arutĩre ũira. Amen. Ngiuga atĩrĩrĩ o rĩu ndarĩkia kũhona o hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩra rĩ o rĩrĩ matukũ maigananĩra na hau nĩho ngomokagĩra andũ aingĩ makoragwo maigĩte life ya mũndũ expectancy nowadays nĩ kĩndũ 70 years. Na reke ndĩmwĩre atumia gũtirĩ mũtumia na mĩaka 40 thaa ici nĩ rĩa mũno kwanja rĩu makinya 35 kuma 40 ũngĩgĩa mwana no Ngai okire biological clock ĩkoragwo ĩgwĩte thĩ rĩu ihinda rĩa menopause kuma 35 40 menopause ndũngĩgĩa mwana no Ngai aringire kĩama gĩtungu mũno. Na rũmenye angĩkorwo wakwĩra mĩaka 80 ĩ haha 40 nĩyo nuthu angĩkorwo karĩ karĩma ka mũtũrĩre kuma gũciarwo wambate ũkinyie 40 wambie kũharũka nginya ũkũre ũthiĩ na maru rĩngĩ 40 nĩyo ĩ haha na hoyaraga o rĩu matukũ makwa ndoka nyambatĩte o rĩu maigananĩra. Nĩguo Hau nĩho mũndũ arwaragĩra. Na ũngĩra rĩngĩ akumia mĩaka 40 ũthiĩ ngari-inĩ hatiagaga tũtawa nginya mũhuko nginya cuka haha njohoro handũ ha ngwa ciringi 50 hakorwo hohetwo ndawa moja na mweri maratabu na ndu na tũtawa twĩho na cetirizine he tũtawa tũhagwo haha kona nginya tũtawa tũtũ twa mahĩndĩ atĩ niĩ nĩ twa mes nĩ ũndũ wa acidity he tũtawa tũhagwo haha cuka kona haha njohero-inĩ he handũ hatũraga mĩhuko-inĩ dashboard cia ngari kũrĩ matawa matũraga kanyamũ keho o wathiĩ warangia wahunjia ndagĩka ithano tondũ ndagĩka ĩmwe nĩ ngũka ũgatonyio ngari-inĩ ũkoya ũgacuba ũgoka ũndũ atĩ cha hena kĩndũ kĩrakũgia gĩthũri nĩ kĩrakũgia o rĩrĩ ndaigananĩra ndenda kũhoera mũndũ wothe mĩaka yake harĩa aigananĩire nĩho thĩna wake wambĩrĩirie nĩho ndĩrahunjĩria na ndauga ũũ no kũinũka kũinũka atĩ o rĩrĩ matukũ makwa maigananĩria rĩ Nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma ti Ngai ũgũgũthiĩra nĩ mũranjigua Tarugamai na igũrũ, rugamai na igũrũ, ĩĩ, rugamai na igũrũ hamwe naniĩ. Atĩ o rĩrĩ ndaumire strand one, ngĩthiĩ ngĩrĩkia, ngĩthiĩ kwa my sister, ngĩaka nyũmba gakwa. O rĩrĩ ndaikara wega, ndĩna kamwana, ciana nĩ ciagimara, ndĩna gakari kega, ndĩna kamũciĩ kega. O rĩrĩ ndaikara wega, ndaiga mbia ciakwa itigũcokerio nĩ marandirondi na kĩ gĩothe. Ndagĩka oro ĩyo ndahinga akaunti ya ciana gũthomithia, mwarĩ wakwa nĩ agimara, ciana nĩ athomithia, nyũmba nĩ thaka, ndikarĩha rent. O rĩrĩ wathiĩ ũkanja atĩ ndũkũrĩha marũni na kĩ gĩothe, ngoma ya mũrimũ ĩgoka ĩkeyandĩkithia. Iria ciothe ũrarĩha maũndũ mangĩ, ũrĩtwaraga thibitarĩ. O mũcara ũgĩũka, he ndagĩtarĩ wetereire. Rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ kuga o rĩu matukũ maigananĩra rĩ, nĩguo ngũthiĩ Ndonye ihingo-inĩ cia kwa ngoma. Ndonye ihingo-inĩ cia kwa ngoma. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Koguo ndũkanerwo wĩna thiirĩ na ngoma na ngomi na takataka. Maandĩko maugaga nĩ harĩ na thiirĩ, no we mwene nĩwe ũtũragia thiirĩ kana ũgathiĩ kũgĩra matigari ma matukũ maku. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo nĩ ngoma. Mwathani arogocwo. Amen. Gũtirĩ hĩndĩ shaitani na ũthamaki wake magakua indo ciaku. If you make a declaration today na uge enough is enough, na ndigwĩtĩkĩra ũtonga wakwa rĩngĩ ũrĩo kwa ngoma, ti mĩrimũ na mĩnyamaro na mathĩna na macira na ikũrũ ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndagĩka ĩmwe yakinya ũkauga nĩ ngũthiĩ kwa ngoma. Aha. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Ndĩmũtunye. Rekei ndĩmwĩre, tondũ haha matukũ maikara wega nĩguo gĩkuũ gĩũkaga. Ta imagine marakire nyũmba o hacata ta makaraturwo nĩ haha, athiĩ gũthimwo arakua ta makaũi. O rĩrĩa atũra makwene ma, o rĩrĩa oneka wĩra ma Saudi Arabia, akinya kwa athecwo nĩ kahiũ no igũrũ na arang'eo. Ti imagine agũrire ngari o rĩrĩa agũra na arakorwo arugũria nĩwe aragĩrĩte, areka accident magũrũ maratinio, ĩrĩa ĩtwarithagio nĩ angĩ na nĩyo anogagĩra. Ta imagine ma, o rĩrĩ agĩa na mũtumia wake, o rĩrĩ nĩ harĩa Mũigai oigire kĩgũra gĩũkaga o rĩrĩ mwahikania mũtanakũra. Ndĩrenda gũkũ na igũrũ wĩre Ngai nĩ ngũthiĩ kwa ngoma ngĩrĩ matigari ma matukũ makwa. Ndeke mwĩra Ngai I want back, ikara thĩ mũtikatigatiga kũrathime. Kwa ndeke ĩmwe wĩre Ngai na no mwaka nĩ ndigũgũthiĩra niĩ ndĩrehora ngĩrĩra niĩ ndirĩ wakwa ngoma icio wĩigĩrĩre maku no nĩgĩre gĩake wĩre Ngai nimechoka sasa, enough is enough, na nĩ ngũgĩra matigari ma matukũ makwa, indo ciakwa, ũtonga wakwa, bamĩrĩ yakwa, kĩrĩa gĩothe ngoma agĩrire o rĩrĩa matukũ makwa maigananĩire nĩ ngũgĩra. I'm going to reclaim my lost glory in the mighty name of Jesus Christ. Na ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũtunywo kĩhoto, ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ gũikara ndĩ mũhoi, na Ngai nĩ waheana kĩhoto na waiga mũndũ wothe ũngĩtĩkĩra nĩigua nĩ anoga nĩ gũtũrio na icoki ngingo yake na gũtũra na icoki ciande-inĩ ciake na mũtĩ mũritũ, na igue o rĩu matukũ maigananĩra nĩ ma Ngai nĩ wanjehereria mũrimũ, no kwa ngoma no ũkũgĩra matukũ makwa na gũthiĩ namo. Hezekia akĩmenyaga ona Ngai ahonetie rũciũ no ngarwara rĩngĩ, na nĩguo tũtũraga mũtũra muoyo. Tũhonaga ũmũthĩ mũrimũ ũmwe, tũkarwara ũngĩ rũciũ, tũthĩnũkaga ũmũthĩ, rũciũ tũgathĩnio thĩna ũngĩ. No rĩu tũiga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũhona-rĩ, harĩ kĩndũ tũragĩra nĩgetha mũrimũ ũcio ũngĩgoka ndũkanatũrage, tondũ nĩ twacokeirio matukũ maitũ marĩa magĩrĩtwo nĩ kwa ngoma. We declare today, O God, the power of restoration. King of all glory, restore your people this afternoon. Restore your people, King of all glory. Arĩa matunyire indo ciao mũthamaki na magĩtunywo ihoto ciao, matũraga makwĩrĩgagĩrĩra, mateithie kũgĩra matigari mao kũrĩa mathire. Angĩkorwo mũndũ atunyirwo kĩndũ gĩake na hope yake, ĩtĩkĩra mũthamaki kũmũgĩrĩra kwa mũndũ karau matigari ma kĩrĩa atunyirwo. Tuikare kũringana na design but not according to the desire of the enemy, in the mighty name of Jesus Christ. Watwĩra kĩndũ gĩothe kĩmbĩtwo gĩa gũtũnina nĩ ũgakĩhũthĩra mũthamaki gũtũtũria. O ũguo mũrimũ ũcio watũma tũgĩre indo citũ kwa ngoma, mũthuri ũcio ndamenyaga korwo ndarwarire angĩgakua na accident, age kanya ga kũhoya. No rĩu arekirie arware nĩgetha athiĩ gũkua kahora, akorwo akũhoya nĩgetha ũmũhe kanya ga gũthiĩ kwa ngoma ihingo-inĩ agĩre matukũ make. Ngai namĩrĩria gũtũ ngwenda tũrĩkanĩre, tondũ thamaki ũyũ waku ũrahũra naguo mwene. Mũthabibũ keyenjera no getinagia mĩri, rũhuho rwa ũru rwoka ngũyũ karũgama nakĩ. No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Ĩni na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Ngai ndũkũmebarakia, tũmanĩire Baramu, moke marume Jakubu, nĩguo ithima ciake ihuke. Tondũ nĩ njũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu, no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra. Na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Andũ mateng'eranirie magĩthura motonga, ndakinya ho ndakuoire, ũgĩtuĩka igai rĩakwa. Ndagũthaitha wĩonanie, nĩguo andũ aya mamenye, ona gwaku nĩ kũrĩ indo itoimagwo thutha nĩ kĩeha. Ĩni na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Nao andũ mateng'eranirie magĩthura motonga, ndakinya kuo ndakuoire, gũtuĩka igai rĩakwa. Ndagũthaitha wĩonanie, nĩguo andũ aya mamenye, ona gwaku nĩ kũrĩ indo itoimagwo thutha nĩ kĩeha. Na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Twana tũtũ mwĩtherie, roho akirie kwambata, no Ngai aikĩtie gĩcungi, nĩgetha therie kanitha. Na ndagateithio wĩra ũcio, nĩoĩ kũruta mũno, ndungata iria njĩhokeku na njaganu noyo ciũĩ. Na mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa Ngai wakwa. Thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya, nina gĩconoko gĩkĩ, ndungate no gũtungate, naguo thiĩ mũhunyũku ũhake maguta, nĩguo mwendwa waku aruhe, endwo nĩ andũ nawe Ngai. Ĩni na mũthe ũcio wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Ĩni ndigũgũtetia Jehova, anataka na karĩa, ĩni gathirĩkagio nĩ tũngĩ, ithe wao arĩ kũraihu. Ĩni baba witũ rĩrĩa ũgoka, ũndehere mũgate, na niĩ ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ. Na niĩ na mũthe ũcio wa gũcoka Ngai ũkandirikana, ndeithia ndũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Ĩni twana tũtũ mwĩtherie, roho akirie kwambata, no Ngai aikĩtie gĩcungi, nĩguo atherie kanitha.